ona nguo ndaihu ticio thingu to no iragithunwo nĩ ithunagwo no geka maku no gaciara ũrĩa ona ndaihu na ndwĩ na mũthuri no iragithunwo rĩu mwathani kĩrĩa arĩtia ũhoro wakĩo nĩ ũthingu ũthingu mũno rĩngĩ nĩwonaga mũndũ angĩ marathi kũina harĩa mbere no mũndũ ũcio ehumbĩte ũru nginya na mũhunjia ũyũ no mũndũ ona to makĩrakĩrwo nĩ maragwa ona andũ nĩ maramagũithia ona makĩgũaga rĩngĩ nĩwe ũrathi kũina ingia na nĩ mũtungu rĩngĩ ekĩrĩte gakuoro ũguo na rĩngĩ warora mũndũ ũyũ mũtumia kana mũirĩtu ũyũ ena gĩthaku ũngĩ wa mbura rĩu na mũhunjia ũyũ ndakĩhingĩte maitho ndekũmũria dada nĩ ngwenda gũkuona after kanitha na tarĩu andũ ona monaga Suleimani ta mũmaraya nĩ ũndũ wa atumia arĩa ahikĩtie kĩu gĩatũmĩte andũ mati understand ahikĩtie atumia 700 na angĩ 300 rĩu meciragia atĩrĩrĩ atĩ Suleimani arĩ mũmaraya arĩ mũndũ mwaganu aca kĩu tikĩo gĩatũmaga ahikie atumia ndũ iguaga arĩ na ũngĩ wa tofauti ũgĩ ũrĩa Suleimani arĩ naguo tarĩu no ona akĩhikia atumia acio ahikagia atumia athamaki na nĩ gwakoragwo mbara nyingĩ mũno iratuthũka kuma hĩndĩ ya baba wao no anagathiĩ akahikia mũthamaki wa Uganda mwarĩ wa mũthamaki wa Uganda agathiĩ akahikia mwarĩ wa mũthamaki wa Tanzania agathiĩ akahikia mwarĩ rĩu mbara yatuthũka no Uganda ndĩngĩmũhũra tondũ nĩ mũthoni kũu no ndingĩkũrĩa gwatuthũka mbara kũu nĩ mũthoni kũu no ũru wacangĩrwo na gũkũ Tanzania Suleimani ũru ndũngĩmũkora tondũ kũu nĩ mũthoni aikĩtie mũirĩtu wa kũu rĩu andũ meciragia ũcio atĩ ndarĩ maraya ũgĩ ũcio nĩguo ahetwo nĩ Ngai ndamenya ũguo mũndũ ũgĩ nĩ ũgĩ ahetwo koguo yarĩ strategy rĩu nĩ wahikia mũirĩtu wakwa gũkũ ndona ũngĩigua ndĩrahũra gũkũ ndũngĩenda wĩ mũthoni gũkũ ndona ndabangĩrwo na kũu nĩ ũkũrega rĩu andũ meciragia Suleimani amahikagia atĩ nĩ kĩrĩa nĩ ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai ahũthagĩra Jezebeli arĩ mũtumia wa mũthamaki arĩ mũthamaki mũthuri wake etagwo Ahab kĩrĩa mekĩte nĩ matunyanĩte mũgũnda wene rĩu ũru ũcio wothe Ngai oka kũũrĩhia ũyũ mũtumia wake arĩ handũ ngoroba igũrũ nĩ rũgano rũraihu na eragwo nĩ rangi hakaga mbutu eragwo hakaga mbutu rangi onacio ti rĩu ciambia kũhakwo agĩcoka agĩcomorwo harĩa igũrũ agĩikio gũkũ thĩ koguo mũtumia ũcio wa mũthamaki akĩgũtha thĩ na njĩra nene mũno rĩu kĩrĩa gĩtũma andũ meĩkĩre hinya ngui ĩyo yokire kĩrĩa Jezebeli agwa gũkũ thĩ ĩgĩtigia haha moko ndĩarĩire na mũtwe ndĩarĩire rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ mũtwe waregire kũrĩo tondũ nĩ muohe njuĩrĩ na wĩna lipstick gũkũ iromo nacio moko to yakinyirie haha matuĩkaga to marĩ na cutex ngui ndĩrĩ ya cutex na ndĩrĩaga iromo rangi iromo to nĩegemetie no rĩu kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngui ĩyo ĩrege kũrĩa indo icio nĩma ndĩarĩire ti therũ no rĩu ngui ĩyo yarĩ hũnu mũtumia wa mũthamaki aimĩte ngoroba ĩkwambĩrĩra kũrĩa mũtwe na gũkũ moko kana ĩkwambĩrĩra gũkũ kũnoru hatarĩ kũu narĩ hũnu ona mangĩokĩte rũciũ matingĩakorire mũtwe ũcio nĩ kũrĩ andũ Ngai ahete iheo na cia kũhonania no rĩu ingĩ nĩ mĩtiuno ũkona mũndũ tarĩu he mũndũ na niĩ ndingĩaragia ũhoro ũtarĩ ho harĩa hambĩra mwanake ũcio tũgĩikara thĩ kũnyua kamũkawa akĩũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ Manisa tũragĩkuonire ũgĩkũnjũka magũrũ kanitha fulani ndikwenda kũmĩgweta akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ mũtungatĩri ng'ania ngũnje magũrũ andĩhe nona nĩ wega kwaria na thiomi no rĩ kĩrĩa thiomi icio ciĩkĩte ũrĩa Paũlũ amaikaraga akĩmataraga ameraga mũtigakĩrie andũ ta ũguo marathioma at the same time nĩgetha ũyũ ũrathioma ũkagĩa na mũndũ ũracitaũra ona ikerwo okorwo mũtirĩ na mũtaũri hatirĩ kĩndũ irateithia okorwo mũtarakĩmenya nĩ atĩa kũrerwo no rĩu kũhanĩte tarĩ mũtugo atĩ o mũndũ aikaranga nĩ arenda kũhana ta arathioma othe ona gwĩ kũndũ mareka tarĩ mũtugo rĩu tarĩ kamũtugo menako wakinya raini kiu ũguo maũndũ ta mau nĩ mũtugo na thiomi nĩ Ngai wĩkĩraga andũ ũtungata ũcio to he ndũmĩrĩri arehe na ĩkagĩa na mũtaũri no ti inyuothe kũu atĩ nĩ mũrathoma rĩmwe hau hatirĩ wĩra na bado kwagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũratafsiri ũrataũra thiomi icio mũteithie nĩ Ngai ti gwĩciria atĩ ũgakira ũkoiga ũũ mwĩroreri wa Mr. Chairman TV niĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokete kwa Salome na nĩgetha tũtuĩke kana tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ kanitha. Wanjĩrĩ nĩ wendete kanitha mũno? Nĩ ndĩmĩendete mũno kanitha. Twarĩrĩrie ũhoro wa kanitha, ũmũthĩ kwanja ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mĩkĩrĩre ya nguo na maũndũ ta mau. No tũtanamba gũthiĩ mũno ndwambe ũgeithie mwĩroreri witũ. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũratwĩrorera mũgathiĩ mũgĩkũrakũraga. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Waigua Salome Wanjirũ kana Wakaro kuma Rĩmuru ya Ndeiya Tiĩkunu kana Gakenia, nĩ Bishop Margaret wa Bumatitu wa Nduire Gakenia arĩ Kĩrũma. Na ndakena. Ona ithuĩ nĩtũkenaga mũno tũkĩte gũkũ, nĩ tũnyitaga ũgeni wega na tũkauga Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Rĩu ũmũthĩ ngwendaga twarĩrĩrie rĩrĩ mĩhumbĩre especially kanitha-inĩ, tondũ nĩ ũrakorwo nĩ kũrĩ andũ marekĩra nguo ũru kana ta rĩngĩ nĩ marekĩra ũru kũringana na ithuĩ na ta rĩngĩ Bibilia ndiugĩte ũguo, wamenya ta rĩngĩ ithuĩ tũrona ta marekĩra ũru na matiragĩkĩra ũru. Bibilia yugĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ mwĩhumbĩre? Ũhoro wa mwĩhumbĩre rĩ, kwanja twambi na atumia. Atumia rĩ, ya nĩwagĩrĩire kwĩhumba mwĩhumbĩre mwega. Ũgĩthiĩ na njĩra kana o kũrĩa guothe ũrathiĩ, ona to kanitha, ona ũgĩthiĩ na njĩra ũkĩhumba mwĩhumbĩre ũtekũhĩnga mũndũ, tondũ rĩngĩ tũkuo tũngĩ tũrekĩrwo rĩ, ndiye ndingĩmĩra mũndũ atĩ atinde agĩkĩra atĩ hihi ndaihu ta ũrĩa agia Korinũ mekĩraga ndaihu. No icio wĩkĩrĩte rĩ, wĩkĩre nguo ĩtegũconorithia. Onokorwo no nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ wega kwĩhumba mwĩhumbĩre ũtekũhĩnga mũndũ kanitha, tondũ ta rĩu rĩngĩ mũndũ rĩ ena maũndũ areka kũu kanitha na wĩkĩrire see through. Rĩu gĩthomo gĩtigũthomeka tondũ nĩma nĩ see through na ndũkĩhingĩte maitho ũrĩa mũndũ no ũrona. Nĩwona ũgakorwo ũgũithĩtie andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ wega kwĩhumba kĩndũ gĩtarĩ gĩa gũconora mũndũ kana kũhĩnga mũndũ ũrĩa ũrakuona. Kwanja ũrakora no ũcemanie na mũndũ gũkũ bara ũrigue atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena gĩcicio gwake na enakĩo no ũrĩa ekĩrĩte ona ũkũrigwo kana enakĩo. Rĩu mwĩhumbĩre ta ũcio rĩ, nĩ wagũthiĩ ũgĩthũkagia andũ na bara-inĩ. Na ta rĩu ona rĩngĩ nĩwonaga mũndũ angĩ marathiĩ kũina harĩa mbere, no mũndũ ũcio ehumbĩte ũru nginya na mũhunjia ũyũ no mũndũ ona to makĩrakĩrwo nĩ maragwa, ona andũ nĩ maramagũithia ona makĩgũaga. Rĩngĩ nĩwe ũrathiĩ kũina ingia na nĩ mũtungu, rĩngĩ ekĩrĩte gakuoro ũguo na rĩngĩ warora mũndũ ũyũ mũtumia kana mũirĩtu ũyũ rĩ ena gĩthaku ũngĩ wa mbura. Rĩu na mũhunjia ũyũ ndakĩhingĩte maitho rĩ, ndekũmũria dada nĩ ngwenda gũkuona after kanitha. Nĩma by the way nĩwona nĩwe wa mũ attract. Rĩu nĩ wega kwĩhumba mwĩhumbĩre ũtegũthũkia mũndũ, ũguo nĩguo nyonaga. Na nĩkĩo Paũlũ nĩ ageragia kũmatara, onokorwo ti gĩtambaya ũkuoha kana onokorwo ti nguo ĩyo ũgwĩkĩra ĩkinyĩte magũrũ, wĩkĩre nguo ĩtegũtũma mũndũ ũngĩ ahĩngĩke. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo gwĩkĩra gĩtambaya ta atumia? Gĩtambaya ta gĩkĩ njĩkĩrĩte, gĩtambaya ona gĩtingĩkũhĩnga ũtarĩ na ũrĩa. Ta rĩu andũ arĩa othe mehohaga itambaya rĩ, mahĩtia nĩ magathiĩ gwa Caitani na mena itambaya icio, na maikara wega nĩ magathiĩ kwa Ngai mena itambaya icio. Na mũndũ ũtekĩraga ikara wega nĩ agathiĩ kwa Ngai, na aikara ũru agathiĩ gwa Caitani ona ũcio ũteyohete gĩtambaya, tondũ Mwathani kĩndũ kĩrĩa arĩtie mũno nĩ ũhoro wa ũthingu. Ũhoro wa ũthingu nĩguo arĩtie. Gĩtambaya gĩtirauga wĩ mũthingu. Gĩtambaya ti kĩo ũthingu, ona nguo ndaihu ti cio ũthingu tondũ no iragĩthunwo. Nĩ ithunagwo no geka maku no gaciara ũrĩa ona ndaihu na ndũrĩ na mũthuri. No iragĩthunwo. Rĩu rĩ Mwathani kĩrĩa arĩtie ũhoro wakĩo nĩ ũthingu. Ũthingu mũno. Ona mĩkora ĩrĩ ona gĩtambaya. Andũ othe rĩ gũtirĩ ta rĩu mĩkora nĩ mĩingĩ mũno ĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nginya na gũkũ bara-inĩ. Ta rĩu ona he mũtumia ũngĩ ũrarĩ mũici mũno na ararĩ ona gĩtambaya ta gĩkĩ ndĩnakĩo, no ndara expectagwo mũno nĩ andũ no akorwo akĩiya. No he hĩndĩ anyitirwo wega rĩndĩ handĩ kĩambire gũcinwo na haha njĩra-inĩ ya Maĩ Mahiũ agĩacinĩirwo hau, mũkũri-inĩ ũcio gĩake gĩacinĩirwo hau. Rĩu gĩtambaya ti kĩo kĩngĩtuĩka atĩ nĩkĩo ũthingu. Ũthingu nĩ njĩra cia Ngai, kũgeria njĩra cia Ngai ũkenie Ngai, ũcio nĩguo ũthingu. Maũndũ marĩa ũreka mothe ũreka ũkĩaria ũkaria na ũthingu na ũgĩka ũgeka na ũthingu na ũgaikara wĩ mũthingu, na mĩthenya yothe kuma Monday nginya Sunday ũgakoragwo wĩ mũthingu, tondũ no ũgĩkoragwo mĩthenya ĩno ĩngĩ no Sunday atĩ nĩguo wĩ mũthingu, tondũ Mwathani kĩrĩa endete nĩ ũthingu. Gĩtambaya gĩtiramakania atĩ mũno, provided nĩ wĩkĩrĩte decent ũndũ nawe mwenyewe nĩ ũreigua. Thondeka gacuĩrĩ wega wĩgemie, okorwo nĩ ũregemia, ona kwĩgemia ti ũru.
na niĩ na nĩ hunjũragia ihunjio ingĩ tondũ rĩu ingĩ andũ mathiaga gũkĩrĩra andũ amehakaga rangi romo ndwara ũguo na makehe tũraini ndakwĩra ũguo nĩ gwethagwo tũraini twa gwĩkĩra hinya maheanaga karĩkũ mega atĩrĩrĩ Jezebeli arĩ mũtumia wa mũthamaki arĩ mũthamaki mũthuri wake etagwo Ahab kĩrĩa mekĩte nĩ matunyanĩte mũgũnda wene rĩu ũru ũcio wothe Ngai oka kũũrĩhia rĩ ũyũ mũtumia wake rĩ arĩ handũ ngoroba igũrũ nĩ rũgano rũraihu neragwo nĩ rangi hakaga mbutu eragwo hakaga mbutu rangi onacio nĩ ciambia kũhakwo agĩcoka agĩcomorwo harĩa igũrũ agĩikio gũkũ thĩ koguo mũtumia ũcio wa mũthamaki akĩgũtha thĩ na njĩra nene mũno rĩu kĩrĩa gĩtũma andũ meĩkĩre hinya rĩ ngui ĩyo rĩ yokire kĩrĩa Jezebeli agwa gũkũ thĩ ĩgĩtigia haha moko ndĩarĩire na mũtwe ndĩarĩire rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ mũtwe waregire kũrĩo tondũ nĩ muohe njuĩrĩ na wĩna lipstick gũkũ iromo nacio moko to yakinyirie haha rĩ matuĩkaga to marĩ na cutex rĩ ngui ndĩrĩ ya cutex na ndĩrĩaga iromo rangi iromo tondũ nĩegemetie no rĩu rĩ kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngui ĩyo ĩrege kũrĩa indo icio nĩma ndĩarĩire ti itherũ no rĩu rĩ ngui ĩyo yarĩ hũnu mũtumia wa mũthamaki aimĩte ngoroba rĩ ĩkwambĩra kũrĩa mũtwe na gũkũ moko kana ĩkwambĩra gũkũ kũnoru hatarĩ kũu narĩ hũnu ona mangĩokĩte rũciũ matingĩakorire mũtwe ũcio tondũ nĩ ĩkĩraire ngĩhũta rĩngĩ rĩu kĩu nĩkĩo andũ makeĩkĩra hinya magokĩrĩra andũ arĩa atĩ mamehakaga ũhoro ũcio wĩ Bibilia-inĩ maũndũ mothe makoragwo Bible-inĩ hau Jezebeli gũkuona na kũrĩo nĩ Ngai arĩirwo Jezebeli rĩ arĩirwo nĩ ngui tondũ arĩ kũrĩa ngoroba igũrũ nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa Jehova mareke mwathani aigire nyũmba ya Ahabu rĩ ĩkahatwo na kĩhato ngwĩciria nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio nĩ ũiguĩte rĩu nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa wene matunyanire wa mũthamaki rĩu rĩ othe mathirire ũguo harĩa meragwo atĩ harĩa thakame ya Nabothi yacũnĩrwo nĩ ngui hau roho yanyu ĩgacũnĩrwo ũhoro ũcio nĩ wacokire ũkĩhinga Ngai ũcio ũrathi wa mwathani rĩ ndũmĩrĩri cia Ngai ciothe nyandĩke haha tondũ maũndũ maingĩ mandĩke haha gũtirĩ hĩndĩ matakinyaga rĩu nĩ wega gũikara gũkenia Ngai maũndũ mothe nĩho ngũkwĩraga ndiugaga hau ha Jezebeli maũndũ mothe rĩ maũndũ mothe makoragwo gũtirĩ ũndũ wothe ũkaigua rĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria wambagĩrĩria o tene nginya gũkũ Bible-inĩ haya koguo tuona kwĩhaka rangi ti ũru ti ũru we wĩgemie bata wĩgemie na mwĩgemerio wa ũthingu wanyita na nguo icio waiga mwĩhumbĩre rĩ ũkehumba mwĩhumbĩre ndũwona na iteguo na anake angĩ maragĩthiĩ kũina kanitha ũrona macagĩte ona mataragĩ mũcagĩre mũru ndĩmehumbe ũrĩa kwagĩrĩire ĩtarĩ wanake gwĩkĩra tuge ta mindira na wacio niĩ ndikũmagathĩria mekĩre ona mwana ta ũcio akũinũkĩire rĩ ta rĩu ũngĩrainũkĩire mũciari kũndũ mũciari acio araigua ũru mũno mwanake na mamindira gũkũ ohete njuĩrĩ mĩraini hau hatiroka wega niĩ rika rĩrĩ inyinyi no ndĩrĩrĩ ona rĩo rĩgerie gũikara na ũthingu makiuga nĩ ũcani ũcani nĩ matigane naguo kũu mũndũ nĩ aikare na ũthingu ta rĩu ona hihi yani andũ nĩ marona ũcani ũcio rĩ ũroka ũkandĩrwo nĩ kũranwo na Ngai reke maikare wega nyũmba-inĩ nginya Ngai na magĩthiĩ na njĩra na makĩinũkĩra aciari ta rĩu mũciari nĩ akenaga mũno akĩinũkĩrwo nĩ mwana wĩhumbĩte ũthingu no ti mwana woka na mamindira gũkũ na mahana ohete macuĩrĩ hana kĩrĩa mũciari ndakenaga ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ haya tuge ugire kũingĩra matu-inĩ nĩ ũthingu nĩ ũthingu mwanake ũyũ eyohete njuĩrĩ agĩkĩra mindira no nĩ mũthingu rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ haha Ngai ndangĩkenio nĩho maũndũ mau matingĩmakenia na nĩkĩo woiguaga andũ amwe rĩ nĩ magatuo ndaraca ya gũkĩria andũ rĩngĩ ena ũhoro mwega ona no akũhe kiugo rĩakĩria andũ makaheo muoyo no ti wa muoyo-inĩ no ti wa muoyo-inĩ nĩ ndaraca ona niĩ tau no nduĩke ndaraca ũguo rĩngĩ ndĩraria nduĩke heage andũ ũhoro no niĩ hakwa ndingĩkĩenda ũguo rĩnjĩra Ngai andeithie ũkaheo magakinya muoyo-inĩ no we ndũgakinya to Ngai agũtuĩte ndaraca to maũndũ makwa yani Ngai nĩ ekĩrĩte ũhoro wa Ngai thĩinĩ wakwa no rĩu maũndũ marĩa ndĩreka matiratwarana haya ũguo nĩguo gũthiaga haya na rĩu ũhoro ũcio wa kanitha ũgakora tuge ĩtagwo atĩa mũhunjia watũire mũhothi wagĩrĩirwo kuoywo nĩ mũhunjia mũhothi nĩ agĩrĩire
Mũhunjia nĩ oya mũhothi agĩrĩirwo gwĩka atĩ na mbia icio. First Corinthians 9:10 yugaga atĩrĩrĩ, tondũ nyendaga kwaria na kiugo kĩa Ngai, nĩ magĩrĩirwo kũrĩa. Matiagĩrĩirwo ti atĩ mũhunjia arĩa mbia icio nĩ mehia. Nĩ agĩrĩirwo arĩa ciothe gwĩkaga atĩrĩrĩ, arĩa Ngai nao magĩrĩirwo gũkorwo na ũũgĩ, akamenya gũkũ kwĩna project ya kanitha, ta rĩu kwĩna gĩcunjĩ, nĩ gũkoragwo gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ gũkoragwo mĩhothi. Ta rĩu taithi nyingĩ rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, mũhunjia nĩkĩo merĩtwo marĩage. No mĩhothi gũkoragwo ĩna tũ project tũngĩ tũrendwo kanitha, icio mĩhothi ĩyo nĩyo ĩkaga atĩ, no gĩcunjĩ gĩa 10 ndungata Ngai nĩ yagĩrĩire kũrĩa. Na nĩ nyendete kwaria na kiugo tondũ rĩrĩ, ta rĩu ũngĩthoma 1 Corinthians 9:10 yugaga atĩrĩrĩ, 1 Corinthians 9:11 atĩ ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ njega kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho rĩ, nona ũrĩa mahunjagĩria andũ kanitha makahanda mbeũ njega, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũtũria mwĩrĩ, mena kĩhoto gĩa kũrĩa. We inyuĩ mũmũgethe amũgethere cia kĩroho na inyuĩ mũmũgethere cia gũtũria mwĩrĩ, koguo nĩ mũgethano. No rĩu andũ marakĩũria atĩrĩrĩ, ũgakora mũhunjia ena kanitha nene biũ na nĩ arakĩrutĩrwo mbia wega, ũgakora ye nĩ araikara maica mega biũ, no arĩa arahunjĩria nĩ athĩni biũ. Rĩu makĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũhunjia ũyũ nake atangĩcokia guoko hena andũ mararĩra kanitha ĩyo maũndũ ta mau. Ningĩ ndũrerwo ũhonokie ũrimũ, nĩ ũrarora kũrĩa ũrahanda kana we no kũhanda na ndũrona mawega. Wagĩrĩirwo gũkorwo ndungata ĩyo ũkĩmĩhanda rĩ, ĩkorwo na ĩna kanua ga kĩrathimo na moko ma kũrathimana. Ndagakorwo atĩ nake rĩu no kũricibu inyuĩ mũkahĩnjaga nake akanoraga, gwete no mwamũrehera. Nĩ wagĩrĩirwo ũkamenya, na Bibilia yugĩte ningĩ ti gũtinde handũ hamwe, ũngĩona handũ hatirĩ na umithio rĩ, cenjia kĩharo ta ũguo ndakwĩra nyoni ĩyo nĩ cenjagia kĩharo, ĩkamenya gũkũ nĩ mũrũĩre wa bara wa gũkũ rĩ, ndikũrũĩra ngũrũĩra igũrũ. Rĩu ũngĩona atĩ ũgũtũra kanitha ĩyo rĩ, na ndũtheremaga rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtherema. Ndemo ũratuga ndungata ĩgatherema nake amũigĩre moko mũthereme, tondũ ndagakorwo nĩ wa kũhukithia. Bethe nĩ ũramĩ hau nĩ biũ, hau nĩ ndetĩkania nawe biũ. Ũkorwo hena ona nĩ ũrona nĩ ũrakũra. Nĩ ũrakũra. To kũruta ũraruta ũrutĩte kũndũ kũu mĩaka 10 no ndũrĩ wakũra, o harĩa warĩ noho ũkoragwo hau mũrĩ. Ona ũngĩka mathabu ũrakĩoya mathabu ma gũte ndũcenjie, ndũmũtiganie hau. Ĩni agĩkorwo we rĩu rĩngĩ atũre athiaga na makano we no gũthĩna na no gũtwarwo twaraga. Ngai nĩ endaga mũndũ ningĩ wĩna hakiri, ndakwĩra ũhonokie ũrimũ, wĩna hakiri nĩkĩo akũhete hakiri. No o hau hahunjia no menya nĩ arata nĩkĩo ndĩrakũria, nĩ maranjigua nĩkĩo ndĩrakũria. Rĩu ũrakora kwĩna ahunjia angĩ thikũ ici mũndũ nĩ ahunjia na mbia wega, arabu ena ũgakora ye nĩ acaria security, nĩ acaria security ena mbia akũmũrangĩra. No inyuĩ muoka mũkerwo tũhoe Ngai nĩ agũkũgitĩra, Ngai karĩ ithuĩ aragitĩra, arega kũgitĩra we mũhunjia nĩkĩ? Mũnda nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ arahoya security agitĩrwo. Kwanja ena security ũrakora marateng'era, nona tuge na ngari na ena ngari ingĩ ta ithatũ thutha imũbuatĩte na hena andũ gũkũ mĩena, no ta president ũrĩa athiaga niĩ ndingiuga ũguo. Aca niĩ ta rĩu rĩ, ta rĩu ona ũngĩciria ta ũhoro wa Elisha ya Bible rĩ, ũteithio wao kana maũndũ mao maimaga igũrũ kwĩ Ngai. Andũ aya nĩ moĩ kũhoya Ngai akamokĩra na njĩra nene, no rĩu rĩ gũtirĩ handũ makoragwo atĩ na maũndũ atĩ mau ma kũigĩrwo atĩ ma security na ta inyuĩ mũrerwo mũhoe Ngai. Mũndũ nĩ endaga kũrora handũ harĩa ndikuga ndakũhũthĩra kũhenio, no ũgatiga ũrimũ wa kĩroho. Warora handũ wona ũrĩa harathiĩ rĩ, na nĩho ndakwĩra cenjia. No mũhaka ũtinde nake, ũkona mũndũ nĩ gũkũhĩngĩca arakũhĩngĩca, ndũngĩtindĩrĩra nake, nĩ ũkũmweherera. Ona Bibilia nĩ ĩugĩte ndũgomania matũũra atacokete, ũngĩona hatirĩ na umithio thiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ gũthiĩ kũndũ kũngĩ, ona ndũngĩgomania matũũra mwathani atacokete. Ũguo nĩguo gũthiaga, tondũ handũ haha ũrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ma nĩ aratũhunjĩria, no rĩu ũrĩa mũhunjĩrie wake rĩ, ũkona nĩ muogomu. Nĩ muogomu, no warora mwerekeo ũrĩa kũrĩa aramwerekeria rĩ, ũkona hatirĩ. Ndũnerwo ũtũre ho. Ona mahunjagia Bible-inĩ rĩ, mabuatagwo nĩ kũringaga ciĩko ciao ciarĩ njega. Nĩkĩo wonaga andũ makĩmaima thutha. Ta rĩu Petero to marĩ ahunjia rĩ, nĩ wonaga
tari kungi maigaga ati makiendia indo ciao matungatire Ngai riu nona mari na muhunjirie mwega na icio mendagia ri tondu mendagia ri mathiaga gutwarira andu aria matarehota othe nigetha makorwo maiganaine makorwo maiganaine gutari ati gwikuga we niwe munene mwatongire nawe wangi no ci in fact ogera especially Nairobi ati cumere anene gwaku ni hurubaru riu ndi ndukuona ati cumere anene ni hurubaru ri no ndungi utigitie thutha na ni hurubaru riu aya ahunjia ugakora riri niki kiuria kiu kiro kiuria tukoragwo na Bible tondu yete Bible githi kwira ni miete niwe cokagia he basi mutumagira inywa ahunjia tondu yona na ndiho mukuga atiriri ndukorie kiuria kana mundu wa Ngai ndoragio kiuria mundu oragia kiuria uroria mundu ngata ya Ngai niki urariria ndungata ya Ngai na taringi we wonire tuge ageka mahitia wewe ni ureka mahitia ukero we ndungata ya Ngai ndungata murie kiuria ni kwageithie ndingikwira ndukamurie kiuria tondu ndungata eno no mundu tawe na ngenda gukuhitithia no akuhitithie na riu magitigirwo mundu uyu murie kiuria tondu no akuhitithie njira iri ugereire ta riu ningwirire atiri ta riu nindakwirira niona nie ri ta riu no hitithie mundu agikwira ona ni ta riu ko ndi mundu rumeri nyende kuhitithia andu ri njuge nguhikia atumia atatu ko ndi mundu rumeri no ndakwirie ngumahingica na Bible ino ta riu ungethi Bible ino ri igaga ndambeira Adamu Hawa wona na ngikwira riri na ninyende kora kiugo kiu ithe ndona kiugo giki ni Hawa Hawa riu ri ngukuiguithia atiri nigetha hingi cio na hingi cio Ngai ombeire Adamu Hawa Ngeri Wambui akinyatie no wote ni Hawa riu ri ndimahikie othe ndimacagure na nguiguithia korwo Ngai endaga mundu umwe ahikagie mutumia umwe ri angiamwite ndakumbira huyu no riu ameye ndakumbira Hawa ukahingica mundu ukamuingiria box tondu we ni wi mandiko no we ndoi na niki atumia me ambero ia merirwo atiriri tondu nyendaga kuhutia Bible muno merirwo aigire ni akenaga muno niu atumia a mbero ia tondu riri ni mathiaga wathomerwo wona werwo uria werwo mandiko-ini ni mendaga guka kumenya ni atumwo ni macokaga kurora atiriri uguo twerwo niguo tondu no uhenio ndakona uhenio na mandiko mariku o maya ukahenagio na mandiko maya riu atumia acio ri ni mathia makarora atiriri ndeto iria twaheo ri kana niguo ihana tondu ni ukuhenio ndakwa ni ukuhenio na mandiko maya na riu ndahutia mandiko ni ngenaga muno njuria kingi tu tugithomaga tugithia na mbere tutikurugama ni ureka wega ni uratwerethera nigetha riri andu matige gukorwo mena kiguoya kiu wakora mundu arauga ati ndungiuria kiuria ni ona handu ni harathie uru wekiritwo guoya ukonio mundu ni ta araraga iguru mundu na ni mundu tawe na no ahitio nake ni ahitagia ta riu ona Daudi ari muhitia muno no mwathani kiria Daudi eka ni ari muheri muno na ni enyihagiria Ngai ona Daudi kundu kungi ni athiaga akorio ni moragio ciuria atiga kumwitigira tondu no mundu no ngimwitigira muno ni gukuhingica no ukaga muoyo tondu mwathani igandire ndorimu ugatiga gorimu wa githomo aya no tuthiete wega tugithia na mbere mwiroreri witu ni turagucokeria ngatho ni undu wa gutwiragira na tugakena muno tondu ni turamenya ni subscribe no ko subscribe ni turamenya ni urenda gu subscribe thaa ici tugakuhoya ona utuike wa like video yo na ni ukorwo ugituteithiriria muno no tuthiete wega haya ni weka wega ni kuga atiriri ati ona hunjia ni mahitagia riu we tondu ni andu tondu no andu muhunjia ni ahitia tugwika atia riu muhunjia ahitia ri yani ndatindaga ati riu anikiirwo maundu mothe ni hari athuri aria meho athuri acio ni mamuoyaga makamutwara keheri-ini tangiona ta gwi test ri uguo akerwo wikite ona nona ni twamba gukurugamia haria riu akerwo eragwo atiri taringi arari wa haria mbere akerwo acoke ite cie ndanaingatwo no ni acoke thutha nginya athuthurio na ihinda riake rikinye no riu aingi matietikagira uguo ni guthie mathiaga akirema ari agakirekwo athie
Rĩu kwanja rĩu hau wauga ha gũcokio thutha thikũ ici matangĩgĩcokio. Rĩu nĩho ndakwĩra atĩ matiĩtĩkagĩra nĩ gũthiĩ mathiaga. Tondũ kanitha akĩrĩ yake. Nĩ yake. Rĩu ndangĩtĩkĩra gũcoka harĩa thutha, rĩu nĩ gũthiĩ mathiaga magatigania ng'ondu. Nĩ gũthiĩ mathiaga tondũ ndangĩtĩkĩra. Na ningĩ mũtigĩtĩkĩra atĩ mũmũige hau o agĩkaga ũrĩa ekaga mũkiugaga no Ngai. Na no gĩtharia rĩngĩ kana mũgĩtharia mũikarĩte hau nĩ eheragio. Ona Ngai ndarĩ na bata, Ngai ndarĩ na bata na ũingĩ wa maũndũ. Na rĩu ekũhĩtithia ng'ondu nyingĩ. Tondũ ona aingĩ maratharia nginya ona arĩa mena kanitha. Rĩu ona he kairĩtu kerĩgana kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Nacu na kũu. Kerĩga kũgeithio ihu nĩ mũtungatĩri. Na rĩrĩa eheririo ho rĩ nĩ kanitha atiganirio. No na barĩ ũngĩ ũkuhĩrĩirie ũhoro ũcio wa Ngai. Nĩwe wacokire ithenya rĩu tondũ wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Arĩa moragire mwathani mecirie ũhoro nĩ wathira. Kumbe injiri inaenda mbere. Injiri no ĩgũthiĩ mbere. No tũthiĩte o wega. Reke ngũrie kĩũria although nĩ a bit different na maũndũ maya tũrarĩrĩria. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ gũkorwo na kanitha nyingĩ ũguo na tũrahunjia Ngai ũmwe? Kanitha nĩ nyingĩ tondũ rĩrĩ. Kwĩna Gathoreki, kwĩna ici rĩu cia itarĩ na mũtaratara. Kanitha nĩ nyingĩ. Kanitha nĩ nyingĩ tondũ rĩrĩ mũndũ arathoma kamũhari kamwe ũgathiĩ ũkahingũra kanitha. Na ona kwĩna angĩ ti mwĩto wĩnaguo. No tondũ no igua kanitha no ciahingũrwo mũndũ ona nĩ irarehe rĩngĩ mbeca. Rĩu angĩ ona ti mwĩto menaguo. No kwenda marenda kũhingũra nĩgetha atĩ mũndũ rĩngĩ akorwo akĩona mbia tondũ nĩguo mareciria tondũ ina mbia. Rĩu nĩkĩo ũrona tũingĩhire ũguo. Mũndũ ta rĩu ona he kangĩ karahingũrirwo kũndũ kũngĩ. Mũhunjia ũcio in fact ona ndarĩ na kĩheo kĩu gĩa atĩ kĩohunjia. In fact ona nĩ andũ aratinda akĩrehe kanitha atĩ mahunjia arĩo. No andũ matiranũti nĩkĩ aramarehe ũguo. No rĩu gaciringi rĩ karĩ oho nĩ gake. Magakĩgayana tondũ rĩu nĩ mĩcoro. Nĩkĩo wona nginya mĩtiuno. Kwĩna mĩtiuno. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ Ngai ahete iheo na cia kũhonania. No rĩu ingĩ nĩ mĩtiuno. Ũkona mũndũ ta rĩu he mũndũ na niĩ ndingĩaragia ũhoro ũtarĩ ho harĩa hambĩra. Mwanake ũcio rĩ tũgĩikara thĩ kũnyua kamũkawa. Akĩũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ manica tũragĩkuonire ũgĩkũnjũka magũrũ kanitha fulani ndikwenda kũmĩgweta. Akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ mũtungatĩri ng'ania ngũnje magũrũ andĩhe. Nona rĩu nĩ mĩtiuno kũndũ kũingĩ nĩ mĩtiuno mũndũ aiga kanitha nĩ ũndũ wa rĩngĩ na nĩ acarie mbia. Na no kĩo ũrona nginya ona kwĩna anabii o mahana ũguo o nyũmba icio cia Ngai. Atĩ ũkaigua mbeca nĩcio arenda mũno. Ona no mandĩkĩtwo haha Bible-inĩ. Ũngĩthoma ta rĩu ibuku rĩa Amos rĩ. Amos 5 rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ anabii acio rĩ marathagĩra mũndũ maũndũ mega wamba warũmithio kĩndũ kanua. Waneo rĩngĩ 3,000 2,000. No hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ rĩ warahũragĩrwo mbara. Tondũ me after money. Rĩu andũ me after money ona ti Ngai. Na korwo nĩ Ngai rĩ kanitha ici nĩ njega tondũ no tuge cingĩhe ona gũkĩra irabu. Cingĩhe mũno na gũkĩra irabu. Korwo nĩ Ngai marahunjia kana wahingũra nĩ ũndũ wa Ngai. Niĩ ingĩmera mahingũre nĩ ũndũ wa Ngai mahunjĩrie andũ ũhoro. Maime gũkũ andũ maime gũkũ. Ta rĩu ndĩraigua ũru mũno nĩ andũ arĩa nginya anake aya maranyua kũnyua. Mamahe ũhoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tuge kwĩna namba njega ĩkĩhingũrĩte nĩ ũndũ wa kũhunjia. Rĩu andũ acio ũru ahunjia ũcio woiga rĩ ona rĩu Petro nĩ agwetete o ndeto icio nĩ nyaga kũhutia maandĩko. Ta rĩu ũhoro wa Petro rĩ nĩ Petro wa kerĩ. Petro wa kerĩ 2 kaiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ kwagĩa anabii a mathara gũkũ thĩinĩ wa andũ o ta ũrĩa kũgĩa na arutani a mathara arĩa makarehithia morutani mahĩtanu magũtũma andũ more. No ona morutani ti mega o nginya magakana ũhoro wa ũrĩa wa ma na megĩragĩre ũhoro wa kũũrana ruga. Andũ aingĩ nao nĩ makamarũmagĩrĩra na maũndũ mao ma ũrathoni nayo njĩra ĩrĩa ya marĩ nĩ kũmĩcambithia maramĩcambithia. Ningĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nona nĩ indo maracumĩkĩra nĩ magetongagia harĩ inyuĩ. Rĩu maretongia na inyuĩ makĩmũhenagia na ciugo hinga. Ti Ngai nĩ ũhinga menaguo. Narĩo ituĩro rĩrĩa matuĩrĩirwo gwata tene rĩtigondereire. Mwathani nĩ aroka kũmatuĩra itua rĩtagondereire. Koguo nĩ egũka kũmatuĩra na ihenya ihenya. Aya hau nĩ hega. Maretongia na inyuĩ. Nĩ ndahingũra kanitha nĩ ndĩmũhunjia.
ndina kanitha nene muno ndakura agirwo gutigera mwana wakwa kanitha iyo atiriri to mwaka utigire mwana waku tondu riu horo wa Ngai ti wa wangware kururia mai tukanywe mbia ati no mwaka ukururie family yaku ni kuri andu Ngai ahete mwito ona to muruguo ngituika riu ri ni wega kurora atiri uyu no iheo ni kuri hiciana ni kuri Ngai andu acagurite me ndungata ciake ona kuma mari o tunini ri riu he kana gakoragwo na guku gwitu ndeia kana kau gaikaraga ta kamuhunjia na rimwe ni goka gukorwo ni gigatoke aikaraga ta kamuhunjia wagakora kaoyaga Bible riu kau gegukorwo guo kena mwito ucio no ringi mundu tondu arathio kugira family yao ri arathio kugira mundu ona utoyu riu agoka nake to amwikire hau ringi ohigireire o gwitia mbia ta icio ona riu mugetongio uguo mandiko makwira gukiuga ndi muhunjia ucio gukiuga kanitha ono ni njakite riu ri na niho ngwirire atiri ndungitinda stakete ho tondu ma niwe wakite mundu ri na nikio akorwo andu ona ndungitinda ho wi ta riu ona ni ungiona ndire mwega ri ndungitinda ho hari nie ni ugucenjia ora ngwirire atiriri ati nyoni iyo ni cenjagia muruire wa mbara wa kiharo cenjia kiharo to hau amenyeire ona ucarie undu ungi riu to tinde ho ati akuhete kio hau tondu ni wakire kanitha ni ona tukainene turambiririo na tukainene tutari na mwana kuthingi munene no kona ni undu wa thingura Ngai akuhete ri andu ni makanjia gugucaria riu ona he mutumia ambirie kanitha na hau ndona hau mutarakwa riu athiete kundu kunene muno tondu ni aroneka ena kiugo andu ni maramucaria tondu kwina andu eri he mundu wethaga ngumo na he mundu wethagwo ni ngumo riu mundu wethaga ngumo iga ningi ta Salome ahunjagia aka maundu uguo ucio ni mundu uretha ngumo na he mundu wethagwo ni ngumo haya ni Salome uria ucio ni muhunjia kiundu tato nona riu andu ucio ni tofauti andu eri haya mutumia ni agirwo kuhunjia atumia ni mahunjagia nietikirie muno kuhunjia riu tari guko andu mereka atiriri ati atumia matikahunjie ona ni Ngai ekirete ndumiriri ria nene ihinda ri acio na marahunjia muno na ni uraigua mena kiugo kiega muno me direct kuhunjia mati handu morite na andu makiugaga he handu Biblia yugite atiriri ati matikaheo gutongoria atiriri maanishaga ati Paulo ni aheanaga tariu acio riu atumia ingi mari atumia ana kuu Akorintho na atumia ingi mari na kiherehere kiingi muno riu gwa ngimera gwa atumia makirage ki to tari ya kwahunjagio no kunegena manegenaga no andu matianda caraga meragwo makirage niki riu andu matoirio karaini kau ati haria hothe atumia mariri makirage athuri nio mariaragia aria mari atumia mari na kiherehere kiingi muno matiarekaga nginya guthie na mbere manegenera ki kwaria kuu acio no meragwo makire ningi atumia ni meketwo ndumiriri nene ihinda riri ya Ngai riu hatire handu mangienda magukira marerwo mathie na mbere mahunjie piu ona ti hanini piu na riu gakeuria atiriri tuge mutumia ni agituika muhunjia na muthuri ti muhunjia riu hau naho ati gutikunyitana athi atiriri wona na tariu bishop ungi tariu ana he bishop mutumia murata wakwa mutumia niwe mwikire ndumiriri ya kuhunjia na muthuri ni aiganagira tariu muthuri ndai na anoitinyo ni Ngai wikiraga mundu na andu akwikira na agwikirwo ni Ngai ri mena tofauti nene muno muhunjia wa gwitwo ni Ngai ndahana wa guthurwo nginya ni andu aca tariu mutumia ucio ona muthuri wake ona angigeria ndangihunjia take maithe ona ndarakaraga kiria giatuma ngorie uguo he handu ndaigua he story ndaiguaga ati ukaigua ati tondu mutumia ni atuika muhunjia na muthuri ti muhunjia kamia gutuika muhunjia ni leadership etiguo riu gakora riri ndareka ati ndaratia muthuri tutanakinya hau mutumia ni agirwo gutia muthuri muno mutumia aire gutura enyihitie na nie ona atumia ni wega muno makanyiha tondu ndimeraga ona ritwa tukiaragio ndimeraga riu no korwo mutumia niwe wina mbia muthuri ndari mbia muthuri ucio tondu uguo atari ri ni agirwo gutio na njira nene muno riu nione ndingigate atumia na ndaigua urumo atumia ara magia mbia ni gukona ringi mundu areka muthuri matharau tondu niwe wina mbia mahetitie muno na ni ihingo na ona ngihunjia kana hunjirie muti iguru na age gutia muthuri ugakorwo atware andu aria ngwiria ni mataraca atware andu muoyo-ini no we mwene ti wa muoyo-ini tondu riake mugire na nie ona ni njira atumia mundu agatiga gucukana nginya na ciana ugacuka baba wao na ndakwite he kana ciana ciarugo icore baba wao cukuru kana kau gacoria ithi atari mutwe ngakiurio ni mwarimu niki wacora baba wanyu atari mutwe mamu gatwira ndandi ndari mutwe
nona tondu aikaraga gacukana na ciana riu kiga giatuma ngori kiuria kiu no wagirwo gukorwo we mutwe wa mucii riu haha mutumia ni atuika pastor riu gakora rimwe nego tiothe ni kuria riega wakora kwi amwe meka atiriri mona riu niyo kuga mucii namenya riu kuria kanitha aragikirwo maundu mothe tumai ni areheirwo tumai tuhena ni twagiriire akinyue tondu ni age ukihuma awainuka mucii aenda muthuri nake eke tumaundu tuu tengera tumai haha mucii ucio ni guthuka in fact ni guthuka tondu haria hothe na ni haria hothe hariri muthuri ni wa gutio na Biblia ni yugite muthuri tawe next to God hau akinyirite Ngai muno na ni agire gutheo gitio kiria kiigana oguo hana nie ni njugaga maheo gitio muthuri ucio tariu ona ni ndonete ungi na kundu na guku muthuri ucio ni aigitwo uru muno ni mutumia wake oguo waiga no ucio tigotio githomo-ini mutumia niwe wina mbia na kuria thukuma kwina mbia no riu ria kana muthuri wake ni amumire gitio mutumia yani muthuri ucio na yani ni acokirie agikua tondu nginya ni anyitirwo ni ma stress to mutumia ucio ni akiye tu understand ni to ria ena maundu manene ri nginya athiaga kararanja acoka akiinukira muthuri riu muthuri ndari na maundu maingi athire akirwara yani stress ni murimu muru muno arwaririe oguo agikua na ndathikirwo tene ona ti tene ni orori Okay. No tuthiite wega niki urarora ndirona no ko asa ici ni thianga ndeto icio ri nyendaga gucikindira no ngakiona ndora njuria ngakiona riu no njurie ndicikindaga gucikindira okay haya riu reke ocoke o kanitha wenda kwendire kuragia uhoro wa kanitha tondu we wa kanitha ona wathi okwenda no njuri uhoro wigie riri speaking in tongues thiomi ndikire kiuria kiritu kiega muno kwaria na thiomi kwaria na thiomi ndwagiriire kwaria na thiomi kanitha-ini tariu ni ukoraga kanitha taruge for example kanitha-ini gwitu kwaina worship wega wakora kwina andu ta 10 mari na thiomi ni kwagiriire thiomi ni wega kwaria na thiomi no rikiria thiomi icio ciikite ri uria Paulo amaikaraga akimataraga ri ameraga mutigakirie andu ta toguo marathioma at the same time nigetha uyu urathioma ri ukagia na mundu uracitaura ona ikerwa okorwo mutie na mutauri ri hati kindu irateithia okorwo iti mutarakimenya ni atia kurerwo no riu kuhanite tari mutugo ati o mundu aikaranga ni arenda kuhana ta arathioma othe ona tani gwi kundu mareka tari mutugo ri tari kamutugo menako bakinya ri na raini kiu uguo maundu ta mau ni mutugo na thiomi ni Ngai wikiraga andu tungata ucio no endumiriri arehe na ikagia na mutauri no tinyuo othe kuu atiri murathoma nimwe hau hatire wira na bado kwagiriirwo gukorwo na mundu uratafsiri urataura thiomi icio muteithie ni Ngai ti gwiciria ati ugakira ukoiga uu kiria giatuma ngorie guo tondu wa riri he handu ndathiite kanitha ugakora murerwo okorwo ndurai na thiomi we nduri na roho mutheru aca gutire kindu ta kiu ucio iyo ni injiri ya mutugo kuhereria uguo reke ngui muna gwikirwo ndumiriri kanua tariu Jeremia uyu tondu Jeremia ni munabii na niwe wekiragwo ndumiriri icio nginya ni aregaga tondu ni uhoro muritu muno umite iguru Jeremia ungimutwiragia kundu kungi ona ni eragwo ni Ngai ni ekuhurwo ni kurega no riu wa thiku ici marona tari kiundu uguo gwithiomithia na ngiona ni gwithiomithia marethomithia na matiramenya ni atia mareka Ngai agigwikira ndumiriri kanua ni uhoro very important na tinyuothe tondu riu ri iheo ici ciakiria ni nyingi to muhaka gukorwo ati ni thiomi tariu Paulo tondu nikiona ngihumbahumbũria ri maandiko ni nyendete kurora maandiko muno ri iheo icio ri ni nyingi to thiomi naona ni tariu ungithiro kiria iheo cia roho ni nyingi tondu nikiona ngihumbahumbũria uguo ukiaragia ngamenya ni uhoro ucio wiha riu 1 Korintho ino ri 12 ri ungithoma raini ya 7 ri iraika no riri mundu o mundu aheagwo undu wake uria wonanagia ati ari na roho nigetha undu ucio ugune andu othe riu atinda ugithioma ri nduraguna andu othe ona nduramenyeka ni ati uroiga na nikio ndureciria na no igwo ndurendwo ugune andu othe
tondu wa kuheo ni roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria na ugi nona to thiomi ati inyuothe kanitha ngima o ni arienda ugi na ugi wi bata muno ake wona Suleimani eri waho kiri kwenda akihoya ugi na tariu andu wona mona Suleimani te mumaraya ni undu wa atumia aria ahikitie kio giatumite andu mati understand ahikitie atumia 700 na angi 300 riu meciragia atiri ati Suleimani ari mumaraya ari mundu mwaganu asa kiu tikio giatumaga ahikia atumia ni endu igua ari na ugi wa tofauti ugi uria Suleimani ari naguo ri tariu no ona kihikia atumia acio ahikagia atumia athamaki na ni kwakoragwo mbara nyingi muno iratunduka kuma hindi ya baba wao no ona gathie akahikia muthamaki wa Uganda mwari wa muthamaki wa Uganda agathie akahikia mwari wa muthamaki wa Tanzania agathie akahikia mwari riu mbara yatunduka ri no Uganda ndingimura to ni muthoni kuu no ndingikora gwatunduka mbara kuu ni muthoni kuu no uru acangirwo na guku Tanzania Suleimani uru ndungimukora to kuu ni muthoni aikirie muiritu wa kuu riu andu meciragia ucio ati nari maraya ugi ucio niguo ahetwo ni Ngai ndamenya uguo muthi ugi ni ugi ahetwo koguo yari strategy riu ni ahikia muiritu wakwa guku ndona ungigua ndirahura guku ndungienda wi muthoni guku ndona ndabangirwo na kuu ni ukurega riu andu meciragia Suleimani amahikagia ati ni kiria tuge ni ugi uria ahetwo ni Ngai ahuthagira ithurugwa tuma iheo icio ithe ndwagicigua ni nyingi ati na riu tondu wake riu tuma ugi ya wake uria wonanagia ati na mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria na ugi ungi akagia na uhoro wa umenyi kumenya umenyi mukinyaniru werekaniire tariu umenyi ri ona tariu mukana ya Galili tariu uri ari muhikani ucio ri ndona ndibei-ini yathira mahuthirire ugi uhiki ucio matariu ko ti ugi ri ungiigwite mutumia mwathi kuhehera muhikania riu mani urakimenya ndibei-ini igithiri riu urenda ati na ni uhiki areka haria mbere no riu mahuthirire ugi magithihe mwathani we mathire kwira ugi wi bata no menyi maundu riu he ici ni nyingi muno ci haha no hoti wa kuhonania mirimu ni mahonanagia tariu wa Petro ri meragwo nginya cieru ciao ni ciahonanagia tondu ni makanagio uhoro wa Petro ni makanagio kuhunjia injili na kuhonania no na ugi urero haha riu Petro ri ugi ura magirio kuhonania tondu ni magiragio na makahurwo ri mathia tauni takaria keroyo brother na gocio haria muhitukire no na tariu gikuria kiruru kigucukaga thaa cigana ri kigucukaga thaa 9 riu mathiaga makarugama kinjaro ta hau riu marugama ri kiruru gikagucuka riu andu mokaga marangite kiru kiu makihona gutie mundu ukumahura mutakimenya ni atia mureka na muria ingi riu mwikugura muthire kugura nyeni cionje na ithua ikahitukirio kiruru-ini kiu riu ucio niguo uguria mahuthagira riu iheo ici ni nyingi to guthioma na ciothe ni ciganaine na ciothe ri ciothe ira kana wikinene gukira giria gutire kinene kikire ciothe irerwo atiri ciakaga mwiri wa Kristo na ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu na ungi wa roho na ungi urathi na ungi uhoti wa gukurana maroho ukamenya discerning spirit no ungi guthioma thiomi no ungi utauri wona ungi nginya ni gutaura no riri maundu macio mothe ni wira wa roho o umwe agayagira andu acio ni undu wa ugoci wa Ngai riu bau mothe mekagwo ni undu wa ugoci wa Ngai koguo ndwagĩrĩirwo gũbocwo speaking nduhetwo gift iyo ni roho riu ni unginjira ngathioma icio na ndingithioma ni nyendete uhoro wa gubundithia mundu ringi ta Bible uguo na riu gukorwo ngiurathioma ungi wohoti ucio urerwo no ngi no ngi gutugana ndithiomaga ndithiomaga no thiome no ngi gutugana no ngi gwika tariu no mutumia wiragwo ari mumaraya nona ahuthirire ugi kuhonokia ndungata icio cia Ngai uria wa kurenji hindi ya Joshua one hindi ya Joshua mutumia ucio nduonaga ahuthirire ugi akimararia na agicoka kumoherera kiria ndirica-ini nake Ngai akimurathima riu ndetirwo mumaraya cucu wa Jesu moimite ruciaro-ini rwake by the way ni ageithie muthuri witagwo Salimoni aya mumaraya ucio muthuri wake etagwo Salimoni na igathi uguo magita ciana ngina kuria kwa Jesu rucio imire hau mumaraya-ini ucio
no kä gwä ra må ndå rakana må rume må maraya tondå ihinda rä ake nä rä gå kinya rä ngä Ngai amwambararie na Ngai nä omenyaga maå mothe no amenyaga maå mothe ta guo må tumia å cio Ngai no oä no nä ndungata yakwa nä ta arä a matåmagwo gwa Paũlũ atä makamwä re maå ndå mamwä re Ngai nä arenda amekä re o makaiga Paũlũ å cio å raganaga Ngai akä mera å cio nä we ngaruta wä ra nake wona rä Paũlũ atuä kire ndungata nene må no å horo må ingä tå menyete na Paũlũ ti andå bandä kä te mabuku maingä thä inä wa Bible yandä kä two nayo Johana yandä kirwo nä Johana å yå narä må ragani må ru må no å yå ona wä ra å rä a arutaga no wa kå ragana no Ngai akä må rekera agä tuä ka ndungata yake Ngai rä må rutä re wa Ngai wa wä ra rä ndå ngä understand å rä a arutaga wä ra ta rä u ona hä ndä ä yo ya habu igana å kå henereria habu agakue Ngai akoiga å guo roho mwe karahå ka å kaiga nä ngå hota yani må rutä re wa Ngai wa wä ra rä ndå ngä hotana na Ngai na nä wa kå heo gä tä o reke tå kinyie hau må thä mwä roreri witå nä twakena må no nä å ndå wa gå twä rorera na nä tå kenaga må no tondå nä tå menyaga wa mbere nä å subscribe te nä kä å rerorera video ä yo no korwo ndå subscribe te nä tå ramenya å renda gå subscribe thaa ici nä tå menyaga nä å like video ici citå na Ngai akå rathime å comment hau å ngä enda twarä rä rie kä hä ndä ä yo ĩngĩ na nä tå gå kena må no å må thä tuma na Gakenia kana Salome kana Wakaro mau mothe nä marĩtwa make na å ngä enda ona å kä amwarerie kanitha-inä yanyu kana ona å må he wä ra wa MC ndangä remwo nä akå ruta na nä akå må he namba yake ha marĩtwa makwa njĩtagwo ũguo Mwaigua Salome Wanjirũ kuma Rĩmuru ya ndĩi ĩno Kĩkunu kana Gakenia witũ namba ciakwa cia thimũ nĩ 0745 378894 nä hega nginya hä ndä ä yo ĩngä nenie waku Mr Chairman kana Kimemia wa Njũgũna. Thank you.